Tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ ya wathe ti kwĩremwo tucerete itũra-inĩ rĩa Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ĩno turenda gũkũrehera rũgano rwa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21. Rũgano rwake nĩ rwa mwanya nĩkĩ nĩ amu Emmanuel Njau nĩ gatagatĩ ga ciana iria irĩ na autism. Mũciari wake niwe ũgũkorwo agĩtereba ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ agĩtwĩra wathe ti kwĩremwo amu mwana wake akũrĩte wega agathoma o nginyagia agatuĩka mũtaaramu mathomo-inĩ ma kompyuta. Reke tũtonye tũigue rũgano rũrũ. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracemania na Jane Maina marĩ na mũriũ Emmanuel Njau, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21 na ũrĩa wĩna mũmbĩre wa autism. Autism ingĩgũtaũrĩra nĩ wathe ũhutagia mwĩcirĩrie wa mũndũ, mĩikaranĩrie yake na andũ arĩa angĩ, o nginyagia ũtaũku wake maũndũ-inĩ megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Ngĩmũciara ndionire ta ena thĩna na tukĩmũciara afuatagwo mũno tondũ ndamũciarire through gũthĩnjwo. Koguo ndathĩnjwo rĩ ithe arĩ nake bampa tũtikanacenjanĩrio mwana. Koguo koguo tutionire thĩna na akĩrorwo nĩ pediatrician na tukiona gũtirĩ thĩna mauga atĩ enaguo, na akĩthiĩ na mbere na gũkũra. Ithuĩ tukionaga tu nĩ mwana wa kawaida ũrakũra until agĩkinya mĩeri 18. Nĩguo twamũtwarĩte clinic appointment ya ndagĩtarĩ wa ciana, akĩthaka nake hau afu agĩtwĩra atĩ no ũndũ arenda to discuss. Na ũrĩa tuonire aratwĩra tondũ arĩ ndagĩtarĩ wa kwenda gũthaka mũno na ciana rĩ, tukiona ũhoro ũyũ anga nĩ serious. Akĩambĩrĩria agĩtũria kana nĩ tũrĩ tuona movie ĩngĩ ĩtagwo Rain Man, tũtiakoretwo tũmĩonete. Agĩtwĩra tũkĩinũka tũgerere handũ tũmĩoe, tũthiĩ tũmĩone tondũ arona mwana witũ ena thĩna. Tondũ athaka nake rĩ ndaramũrora, amwĩta rĩtwa rĩ ndararora. Niĩ anga ndiarorete ngona wĩ thĩna tondũ especially kũrora mũndũ maitho, no amenya gwitũ tũgĩkũra ona kũrora mũndũ na maitho ndiarĩ ũndũ muhimu. So twagĩthiĩ mũciĩ tũkĩhĩtũkĩra tũkĩgũra movie ĩyo, ndambĩrĩirie kũrĩra tondũ ndona mũndũ ũcio ndĩrerwo mwana wakwa nĩ agũkorwo take rĩ, ũkaigua kĩeha mũno. So nake mũthuri wakwa akĩnjĩra macio nĩ matũhũhũma andũ a Amerika mendete kũrora tũmathĩna, ithuĩ tũtikũmathikĩrĩria. Na tũkĩrĩkania na ũhoro ũcio ithuĩ kwanza tweranaga atĩrĩ ta mũrore ndĩrona nĩ arathiĩ kwa indo ciake agathaka. Koguo nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio angĩkorwo enaguo kwanza wa hakiri, tondũ autism nĩ ti wonje wa kwĩonania. Koguo ithuĩ tuonaga ithuĩ tũtirĩ na thĩna. No kĩroko tondũ kũu twaikaraga watho wa kũu ndagĩtarĩ akwĩra thĩna ta ũcio no nĩ atĩ ndũraiguana nake rĩ, nĩ watũmagĩrwo andũ mũciĩ magoka gũ follow up. Rĩu tũkĩreherwo mũtumia wokire agĩtwĩra, tũkĩigua knock na mũthuri wakwa tũkĩrigwo nĩ ũcio watũcerera. Tũgĩthiĩ kũrora rĩ tũgĩkora nĩ mũthũngũ na tũtiagĩceragĩrwo nĩ athũngũ. Tũkĩhingũra tũkĩmũria nĩkĩ, agĩtwĩra kwanza ona tũkĩrega kũmũhingũrĩra. Agĩtwĩra tondũ tweciragia maybe marenda gũka kũmuoya or something like that. Rĩu akĩhũra thimũ, ndiũ nĩ kwahũrire, tũkĩona twahũrĩrwo ithuĩ thimũ nĩ pediatrician. Agĩtwĩra nĩwe watũmana na nĩ wega tũthikĩrĩrie nĩguo mwana witũ ateithĩke. Na rĩu thabarĩ itũ ĩkĩanjĩrĩria hau. Rĩrĩa mũciari arathimwo na mwana ũrĩ na wathe, ona akĩmakagio nĩ ũrĩa akamũrera, kĩmako kĩnene nĩ matarania ma ũrĩa matukũ ma ũkũrũ-inĩ wa mwana wake magaikara. No kahinda kau ndietĩkĩrire, ndarĩ na ndinayo njũru mũno, na ndinayo ĩgoka na anga. Na baadaye ndambĩrĩire rĩu kuona gakinya mĩaka 2-3
ina riu ngiambia kuona haya kweri ndareka ta ciana iria ingi ndararia so ngiambia kuona kweri ena thina so of course I was so depressed. I think ndari na nginya ngigea guoya wa kugiara ciana ingi ona ndiecira ona tutiaragio horo wa ciana tugite umwe ni enough tondu bahati mbaya ingiciara ungi wa kahiri ahota gukorwo bado nake ena thina so tugithie na mbere uguo tukiambiriria gukorwo riu very keen niguo tondu tweragwo twaheagwo goals tukerwo turenda kuruta turenda kurutirira wira ati no auge kiria arenda koguo tukawa on that na mukawa on that ki military tondu tweragwo ciana ici ri citioi gatagati kondu neither mwena uyu kana mwena uyu ungi so tugikorwo very strict na tukona kweri mugakorwo na kihati baadaye ri mwana uyu surely gugathie atia tondu na cukuru tutimenyaga ati kana ni agathie kana ndagathie ona thengia wa gwikururia agikura makiria hari kurekereria ciugo ituike ndumiriri aciari a Emmanuel marauga ngoro ciao no ciameraga ati wathe ti kwiremwo na makimunyita guoko ahote guthoma o kuma nathari nginyagia university ati no murie uthire ku akwire ri it was around miaka 7 niguo riu ahotire no akwire niki arenda ona utamuritie ri no kia kunyite guoko akwire I want milk I mean ndrenda iria kana akwire hungry riu tukiambiria gukorwo na thayu at least no murie kiuria na gucokeria ni kiria ndekire ri ni ndeyomirie muno na ngiuga ndikuhitha mwana wakwa na tukimutwara cukuru ici cia kawaida munini agithie cukuru icio of course murathie mukambiria kuheo matuhu ni maremirwo niwe mukerwo mumwandikire mwarimu wake kado urihe school fees no urihe besha cia mwarimu so ni ngiona reke nyingire kirathi na mwana wakwa tondu muthenya umwe manjira ati mwana no muhaka ndimwandikire mundu ri ngithie tene ngikora mwana wakwa akiurura kiharo aria angi mekirathi ni kurura arorura so ngiambiria guthie na mwana wakwa kirathi tugaikara nake tugathoma na ngona riu ni arathoma na ni aranyita uria areka ona ciana iria ingi cikambiria kumaka cikoria iya Emmanuel no agie marks ta icio tondu matieciragia ati no athome no ni mugi kimathomo especially kindu ta mathabu na indo cia science icio no ni anyitaga na ihenya koguo tugithie uguo na mbere no akinya handu high school ri ngiambiria kuona ona ni ndirenda kuma kitumaine giki gia gukorwo no mwana uyu gutiri undu ungi ingika so ngitikira na ngimutwara ciana cukuru ya special riu ndamutwara cukuru ya special ri ngiona kweri acio at least kirathi ni marathoma kana ona okamuciri ni turathoma nake na kanyita umuthi Emmanuel ni mutaramu wa mathomo ma nenda-ini na mitambo ya kiriu yo kinyaniria akirikia high school arikia high school riu tukiingira tukiambiriria kurigwo ni atia Strathmore magiuka na program ya neurodivergent intake yani ciana iria ciendete maundu ma computer na tukimwenroll na kioyo na kiingira na githoma na agika na kigraduate riu arikia of course riu ningi ni gucoka nyumba tondu ciana ici citu unless we muciari wirutire tita mwana uria ungi ati ni akurikia umwire thi wethe wira niwe muciari ningi ucoke wambiririe kumenya riu kuma haha then what koguo tukiambiria ku apply mawira internship opportunities koguo agithie ku akiruta riu ni ku ararutaga internship yake na ni hindi ararikirie mieri 3 ehi mwana kioyo ri onari na autism ni arutithagia kothi yake wira ningenaga ona tondu ni akaga tu maundu twake no athondeke business cards no athondeke tu flyers na kwina andu mamuheaga tu wira na akarihwo
so nĩ nyonaga at least no ĩrũgamĩrĩre. Na kuo nenda-inĩ, Emmanuel nĩ mũthondeki njorua wa tũtuni tũrĩ na mĩgambo o ũndũ ũmwe na mbica. Mũtũrĩre-inĩ wake wa o mũthenya rĩ, nĩ marĩkũ ekagĩra? Emmanuel nĩ endete kwĩĩkĩra maũndũ make mothe, ta rumu yake ona ndingĩraga tondũ anjĩraga nĩ adult ndikaingĩre gwake. Koguo nĩ ethondekagĩra ũrĩrĩ, nĩ gwĩkĩra nguo ciake macini akahũra na akanĩka, akahũra bathi na agacicokia kabati. No erugĩre indo, ona angĩenda nĩ akoragwo curious mũno. Koguo nena mbeca no akwĩre ũmũtware supermarket agũre indo, oke agerie na akahingũra video cia YouTube akarora akaruga. Tũgekĩrĩrwo spices ciothe but twendete tondũ nĩ kũmũ encourage atĩ no eke ũguo. Cukuru-inĩ ũyũ nĩkuo Emmanuel hamwe na aciari ake matindanagia na ciana irĩ na wathe, amu bamĩrĩ ĩno ĩratwĩra kuma rĩrĩa mwana wao agwetanirio na rĩtwa autism, hau noho makuire mũrigo wa ciana ingĩ take nĩguo kũgeria kũgacĩrithia mĩtũrĩre yacio. Gũkũ cukuru nĩwe wĩkaga maũndũ mothe ma like a secretary. Nĩwe ũkaribishaga ageni aingĩra ofici, agateithia arimũ ku print out maratathi kana gũthondeka mbica cia ciana. Nĩwe ũkoragwo librarian wa cukuru, mwarimũ akĩingĩra library na makiuma gũka akarora na akabanga buku. So he's all round. Na ona ndamwĩrire egũkũ rĩ nĩ boss. Koguo athiĩ ona kwĩna mũndũ ũtekĩte wĩra rĩ akamwĩra politely. Koguo nĩ ũkũigua akĩta gardener rĩtwa rĩake akamwĩra na nyeki ĩno nĩ ĩkũrĩte mũno. Ũrĩa aiguaga ngĩka. Gũthutũkanio, kwagĩrwo kĩene, kũimwo mĩeke ona ningĩ kwaga ũnyitanĩri mwega thĩinĩ wa bamĩrĩ, mũingĩ na thirikari nĩ mĩhĩnga mĩnene ĩhandĩte njĩra-inĩ cia ũgacĩru wa ciana irĩ na wathe. No ici nĩcio ciugo cia ũmĩrĩru iria nyina wa Emmanuel aratwĩra. Nderemetwo. Yes, is well capable. Na o mũciari wothe nĩ agĩrĩirwo kũ-empower mwana wake, ũkamũ-empower, ũkamuonia ohana ũũ rĩ, kĩndũ kĩrĩa ena interest nakĩo rĩ, ũkamũtindĩka nginya agakorwo atĩ onake no ahote kũrĩra kĩũndũ kĩu ena hinya nakĩo. Wathe ti kwĩremwo, especially na ciana cia autism, tondũ ciana cia autism nyingĩ rĩ nĩ cikoragwo na special interest, you know. Kwĩna mwana angĩkorwo nĩ mwega mũno abangaga, no agũbangĩre iratũ wega, na koguo mwana ũcio rĩ angĩthiĩ na mbere na abundithio rĩ ona no arute wĩra supermarket gũbangaga indo shelf. Koguo niĩ ingĩ-encourage mũciari wothe ndaka give up na athiĩ na mbere na gũsukuma mwana wake na kũwaka maũndũ marĩa maragia mwana kana marĩa arona mwana nĩ araremererwo. Tondũ rĩrĩa mwana ũcio nake anyite ũndũ makoragwo me very good at it. So ciana ciothe no cikorwo capable ya kwĩikaria, ya kwĩrutĩra mawĩra mao, but nĩ tũkwenda tũma-support. Koguo ikiuga wathe especially wa autism mwana ndangĩkorwo eremetwo, ũngĩmũ-support.